Ja, mwiroreri wa Inoro TV ne mathaa ithatu ithuĩ tũikaraga gĩtaro kĩa Afrika ya irathĩro nĩmo tũgĩtaraga nĩ thaa ithatu cia ũtukũ wa mũthenya wa gatano tarĩki na 15 mweri nĩ wa kanana mwaka naguo nĩ wa 2025 ngehoka nĩ uma na mũthenya mwega na ningĩ ona kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega o wega nĩ mũthenya tũragĩkũrehera mohoro matiganĩte marĩa matinda makĩhutia nyũmba cia mohoro na ningĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere magĩkunũkaga mũthenya wa ũmũthĩ andĩki aitũ mohoro nĩ makũharĩrĩirie maũndũ mega kwambĩrĩria rĩu nginyagia hingo ĩrĩa tũrĩtigana wona ciakinya hau thaa 4 cia ũtukũ koguo njĩra citũ cia kwaranĩria ĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa kwa Inoro TV Kenya Facebook kũrĩa kwa namba itũ ya ethemethi horo ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa X kana Twitter ũtwĩre maũndũ ũrĩa makĩhana ũmũthĩ ndereti ya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kĩgomano kĩa devolution thutha wa mĩaka 12 nĩ marĩkũ tũkinyanĩirie nĩ hatũrĩ kana no kũrũgama tũrũgamĩte koguo ĩtĩkĩra tũnyitanĩre kwambanĩrĩria na rĩu no mbere ya twambĩrĩirie mũtaratara ũyũ wothe ke twambe tũkũmenyithia mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatu. But we are witnessing also political intolerance and extremism where disagreements on national issues, including national problems, are processed through violent behavior. Kĩgomano gĩa thirikari cia matũra gũtirihwo atongoria makĩraha umithio wacio. Maneno tu ni na siasa tu ya bure. Slogan hapa, Ruto must go, sijui nini. Wewe hiyo ni upumbavu bwana. President Ruto kuga mĩto yake ya gũcenjia bũrũri nĩyo ĩtũmĩte akorwo agĩũkĩrĩrwo. Igoti kũrũgamia mũbango wa wendia wa kambuni ya ũnyagia wa maguta KPC nginya cira ũrĩa ũhandĩtwo tuithanio. Gũthia mathiko ndaremwo nĩ gũthiĩ tondũ thirĩngĩ ngua nĩ tondũ wa barabara gũthũka. Utanjĩra rĩu ũtatwĩra atĩrĩrĩ tũkũrora kũrekere kũgũ tũtirathama nĩ Kenya itũ. Na gĩtango kĩa ũthũkangu wa barabara Kinkasa Kureso ya rũgongo kũhatĩka mathiko. Stanley Kinyanjui niwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ na niĩ njĩtagwo Gĩchimũ Joseph ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na kũrutithania wĩra na thirikari cia matũra na nĩguo kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa motungata na tabarĩra kũrĩa matũra-inĩ. Akĩhinga kĩgomano gĩa thirikari cia matũra, Kindiki oho nĩ anyitĩte mbaru mĩario ya President William Ruto ya gũkũmithia ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire honge citiganĩte cia thirikari cia kaunti na thirikari nene akiuga atĩ thĩna ũyũ nĩguo ũkoretwo ũkĩhotomia ũkinyanĩria wa motungata na tabarĩra citiganĩte kũrĩ mũingĩ. Kate Muthoni akoretwo kaunti-inĩ ya Homa Bay gwa kahinda ga kiumia kĩmwe. Mũthenya wa gatano na wa mũthia wa kĩgomano gĩa thirikari cia matũra kaunti-inĩ ya Homa Bay, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte wathani wa thirikari cia matũra nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩrahĩrwo na njĩra nene kuma kũrĩ gatiba ya mwaka wa 2010. I reaffirm the national government's unwavering commitment to strengthening devolution, because devolution remains our most powerful tool for driving inclusion, equity and social justice for us prosperous Kenya. Kũringana na Kindiki, itua rĩa President rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa kũhe thirikari cia matũra wĩyathi wacio nĩ rĩgũkorwo na ũguni mũnene harĩ gũteithĩrĩria thirikari cia kaunti harĩ gũkinyanĩria mũingĩ motungata matũra-inĩ hatarĩ na gwĩkururia, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ma-MCA. We hope that the county assemblies will use those resources to perfect their constitutional role of oversight and also of representation and legislation. Rĩu mbeca iria cithiaga gũthondeka maũndũ ma assembly tũtirĩthiaga kũrĩ governor kũcihoya, tũrĩthiaga directly gwa control of budget. Tikuga nĩ tuongererwo mbeca, no mbeca iria tũbatairwo gũkũheo na ti cia gũtwara development matũra, but nĩ cia kũrũgamĩrĩra whether nĩ mĩcara,
whether ni public participation area twikaga ya kwaria na raia kana ni oversight. Kindiki oho augite andu ethi ni mari na itemi nene hari kurunga rucio rwa bururi na koguo thirikari ni gukorwo igicaria njira cia kumurika na kwaririria mateta mao. The government does not brush over the concerns raised by young people. Instead, we are committed to securing spaces for dialogue and continuous consultations to ensure that we enhance trust in the institutions of government. And when I say government, it is the two levels of government. Atongoria aria makoretwo makinyite itemi kigomano-ini giki maugite ni monete umithio wakio kumana na maundu ma bata maria maiguithanirie gukinyaniria. Conference ni njega tondu ni ratuhe progress report uria kurathie na mbere. Kwina room of improvement ma areas iria tutekite wega na iria tuge improve on. The 9th biennial devolution conference is now officially closed. Thank you. Tugitiriha kigomano giki gia thirikari cia matura kiria gitafanitio kwa ihinda ria thikũ 5 maundu mamwe maria maririirio ndi gutigirira ati kigina gia thirikari cia county ni kiongererwo nginyagia bilioni 415 na oho kuongerera hinya wa thirikari cia matura na gucihe wiathi wacio na riu kiria gitigarite ni gweterera kuona kana maundu ma mothe ni makuhingio na makiria mbere ya kigomano kiria kingitororete gia thirikari cia matura kiria gigakorwo gitafanio mwaka wa 2027. Ripoti na Inoro TV kuma kaunti ya Homa Bay, Jitao Kate Muthoni. Thank you Kate, ne undu wa ripoti iyo. Na riu ripoti imwe ya iria cia tukinyira hwaini wa muthenya wa umuthi. Governor wa kaunti ya Kericho uria wikaine ta Eric Mutai ni ahaguritwo. Mutai ahaguritwo ni ma MCA 33 gatakati ka 47 aria maikitie kura na kumuikia nja agicukirwo mahetia ma kwagarara gatiba uhuthiri moru wa wabici aningi uitangi wa mbeca cia muingi kuma na thigithigi theinie wa kuria ma MCA mageikia kura ya kumuhagura na gacagasha ningi cia korwo cikiyumiria kuria MCA ri magurara na kuguthukio thibitari-ini ni rita ria keri Mutai gugikorwo akihitania na ma MCA na gukorwo agiikio nja riu moko-ini ma senators. What she is able to get from the governor, more than what she has in her own budget. Honorable members, I am therefore persuaded that the attached list is duly prepared and the signatures contained therein exceed the provided one-third threshold. Consequently, I therefore direct the mover of the motion, the Honorable Kikoti Choron, to take the floor and move the motion. Honorable Speaker, I make, with the support of the members of the County Assembly of Kericho, that is the County Assembly, whose names, signatures I have annexed here too as Annexure 1, to move the motion for impeachment of His Excellency Honorable Eric Kikoti Mutai, the Governor of Kericho County. Niguo gukiuma hwaini wa muthenya wa umuthi na ndrakigua ndeto citari njikire mukonde haria governor eguikarite tondu uma kou he mutumia MCA wa mugutha ngudi utiramenyeka ni aha no tuthie na mbere tugikurehagira haya. President William Ruto arauga ati utongoria utari na mwerekera na utongoria wa kwaga wigiririki ni maundu maria maturitie bururi wa Kenya na thina. Arauga ati mito yake ya gucenjia bururi niyo yatumite akorwo agiukirirwo guku akiranira ati ndenyenyekete hari kioneki giake gia kuhingiria muingi wa bururi wa Kenya maria motheranire akihoya kura. Wangui wa Mwangi ena uhoro makiria. Muthenya wa Juma, President William Ruto anyitite ugeni magana ma aikari kuma kaunti ya Kisii thingiraine munene wa iregi.
Gĩikaro-inĩ gĩkĩ president nĩ anyũrũrĩtie ang'ethanĩri yake akiuga ũteti ũtarĩ na mũbango nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa bũrũri ũyũ gũtũra thĩna-inĩ. Hii Kenya ilichelewa miaka nyingi kwa sababu viongozi are not accountable. Mtu hawezi kusimama vile nimesimama hapa na kusema tulikubaliana hii siku ya uchaguzi, hapa ndio nimefikisha. Maneno tu ni na siasa tu ya bure. Slogan hapa, Ruto must go, sijui nini. Wewe hiyo ni upumbavu bwana. Wewe sema Ruto amefanya kufikisha hapa. Mimi niko na mpango bora kuliko huyu. Nitafanya hivi na kufikisha pale. Wananchi wataamua. Agitetera thirikari yake augite aratungio bara ni gukorwo we ni erutĩire gukinyanĩria maundu maria thirikari cia na hau kabere itarĩ ciagia na ushamba wa gwika. Watu wengi wananiuliza wewe ndio umejiletea matatizo. Na ni kweli. Hii matatizo yote mimi nimejiletea kwa sababu kama singefanya hii kazi ngumu yote hii hakuna mtu angekuwa na shida na mimi. Mngekuwa mnaniimbia tu na hakuna kitu inaendelea Kenya. Mimi nikasema hapana, mimi sitaki kuimbiwa. Wacha nibadilishe hii nchi yetu ya Kenya because I have what it takes to change the Republic of Kenya. Arauga utonga munene wa bũrũri ũyũ ũkirĩte thĩinĩ wa andũ ethĩ na nĩkĩo thirikari yake ĩkĩrĩire kũhe andũ ethĩ ũmenyo wa kwĩĩkĩra maũndũ nĩguo mahote kwĩyandĩka na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ angĩ. Urudi hapo kwa *254# ujiandikishe. Hiyo program tunatafuta vijana 90,000 vijana 60 kutoka kila ward ili tuwapatie training for 1 year paid for by the government of Kenya. Hautalipa chochote. Na mbali ya kukosa kulipa chochote pia tutakupatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi kulipa nini hapo kuhangaika hapo kidogo kidogo. Lakini uwe unafanyiwa training. Arera ang'ethanĩri yake mere ya Kenya kĩrĩa marabanga gwĩka wega makĩria ma ũrĩa ekĩte handũ ha kũhũra wabibi wa ũteti ũtarĩ na mũthingi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩu nĩ arutĩte mahĩtia thirikari nĩ mũtugo wayo wa kwambatĩria thogora wa maguta mahinda kwa mahinda, akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩngĩonjia wonjoria wa bũrũri, kuona atĩ ona Kenya noguo bũrũri ũrĩa ũrendia maguta goro mũno makĩria gũkĩra mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa. Ndĩndĩ augĩte ũũ arĩ kũrĩa mwena wa Thĩka ta ũrĩa Moses Gigi aratarĩria. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Thĩka, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte wonjoria wa bũrũri ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkũra angĩkorwo thogora wa maguta ũgũtũra ũrĩ igũrũ, kuona ona aigithia a thĩinĩ na nja wa bũrũri megũtĩmĩra mabũrũri-inĩ mangĩ angĩkorwo ona hũthĩria barabara nĩ marĩrĩhagio kũhũthĩra barabara cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ikikuja ni kuongeza, tunaongeza na shilingi 8 ama 9. Ikikuja ni drop, we drop by 1 shilling. And I am saying this because I know bei ya mafuta Kenya is the highest in the region. In the region, hata mafuta ya Uganda ile inapitia Kenya, poti ya Kenya. Watu wa Uganda wanununua mafuta bei ya chini kuliko Kenya. Shida ya bei ya mafuta Kenya ni maneno ya kodi and levies. And especially the levy of 7 shillings that was introduced last year. So tunauliza kwa unyenyekevu sana, wacha tuache kukibiza economy yetu na vitu za juu. Mũmbunge ũyũ ekwaragĩria arutwo na mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa gatano rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo thukuru-inĩ wa Gorgeous Thĩka, kũrĩa ningĩ okĩrĩire thirikari nĩ igeria rĩa kũhotomia gĩthomo, akiuga mathomo maya kũrũgama tamu-inĩ ya gatatũ amu thirikari ndĩrĩrarekereria mbeca ciothe cia kũramata mathomo na mathukuru. Tumeona mtu mmoja wa serikali anasema kuna free basic education. Mwingine anatokea anasema we can't afford. And ultimately they said we want to support. Tunauliza ministry husika ya elimu
and the National Treasury. Free basic education is not a privilege. Free basic education is a right for all school-going children in Kenya. Anyiti itemi a githomo matongoretio ni Jacqueline Waithera Kibutha makiuria arutwo kuhimbiria kothi cia moko. Fata wa kothi cia moko ni ati murutwo akirikia kothi uguo na ingi aria ma graduate already me mawira tondu ni hinya muno mwana agirikia technical courses age wira na angi already ni majitie wira na makajia kuandika aria mararikanirie nao. Ilo pendekezo la Mheshimiwa Ndende Nyoro la serikali kupea private universities scholarship ni mzuri sana kwa sababu linaweza saidia vijana kujisimamia. Serikali yetu ifikirie sana mambo ya vijana wadogo na watutegee kiasi fulani ya pesa because hizi courses zimetusaidia sana. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tuthie kuria soi tuigue kiriro kia aikaria guku kuria aikari itura ria Kimkasa macongeririo riu ni gukua mwiri wa muikari umwe uguthikagwo muthenya wa umuthi mwena ucio na moko na une thutha wa ngari ya gukua mwiri kuremwo ni gukinya muciini na une kumana na guthuka gwa barabara cia itura riu. Aikari maugite ati riu ni makoretwo magiteta na njira nene na kuria tongoria a mwena uyu mamathondekere barabara indi matikoretwo magiteithio na njira o yothe. Joel Kimani wa Njuguna ni mwandiki witu kuma mwena ucio. Andu a itura arata hamwe na andu a family ya James Ndung'u kuma itura ria Kimkasa gicigo-ini bunge gia Kuresoi ya Rugongo macunguriirwo gukua mwiri wake na moko thutha wa ngari kuremwo gukinya muciini wake kuria eguthikagwo kumana na guthuka gwa barabara cia mwena uyu. Riu ndiroria atiriri ciana citu cigutura citindikite mere nginya ri cigutura cikuite mere nginya ri cigutura citindikite ngari cia mere nginya ri na rimwe urakora ngari icio nginya ni ciraga uthia mathiko ndaremwo ni guthie tondu thire ngingua ni tondu wa barabara guthuka utanjira riu utatuwirei atiriri tukurora kunekere kugu tutirathama Kenya itu riu ona thikiriria ona kaingi muno ri ona ngari yo ni yageria muno gukinya haha tondu kaingi igagwo bara ugakuo na gabunda ona ni bado haria harorete gukinya ri ona ndiwe kana ona bunda ni kaingira ni giko kimenereirio ni aikari makiuga thina wa barabara guthuka ni wihireirie na gutire makinya o mothe matacukagio ni atongoria amwe na ucio. Turabindika tukuya andu na moko riu nona taguka uhurukite ni guka twagire kuhe gitio kiria gigiake no riu ni undu wa means of transport gutire ri turakora turamukuana na moko na ni undu uria twagire gutumira ngari. Atongoria twathurire take responsibility mutige gutunegrate. Hakuna mali hata ya kupita na sisi kila siku tunachaguana na tuko na viongozi. Kuna mzee yetu anaitwa Kiptosha sijui kama hako Kenya ama alienda ng'ambo. Aikari aria aingi ni arimi macakaite guthie hathara urimini wao kuona ona thutha wao kwirutaniria migunda-ini kio kiao gicokaga guitirirwo thi ni undu wa wagi wa barabara cia kumeria magetha mao thoko-ini. Guku kienda guku macinani ni kuo irio ciumaga itiumaga rami iguru ciumaga migunda na migunda yo niyo etari na bara na etari na njira. Tariu murimi tha ici arendia waru ciringi 1,000 wendia 1,000 ukarutwo 500 ma transport ugakora ngina bataraitha ndurahota kuona ya gucokia waru. Tafadhali tutengeneze barabara tunawaomba kabisa. Ino niyo minyamaro iria aikari a Kimkasa na Sasumua makoretwo makigerera ihinda-ini riri magetha mao magithukira migunda-ini ni undu wa kwaga njira cia kumaumiria gutwara thoko-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Kimkasa wodi-ini ya Nyota gicigo-ini bunge gia Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riboti ya Joel ni gukorwo gitutwara kahinda ga guikiria o githiaga na mbere na kumithagumia utanarakara ni nani Kenya mbe nguthuke kuria thoko ndiracoka tuthii na mbere. Kupika ni sherehe daily, lazima niakere kwa mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazo
ketchup kauna boil maharagwe. Royco mchuzi mix unafry pia kwa chipo. Pika kama Royco mchuzi mix. Huthira Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Matu town mwaragia nere twavika na riu twina mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu town na wareha cash ni 280 wareha na installment ni 330 uraigira deposit ya 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concerts, theme nights, theatre plays, comedy nights, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Unifagite kugura ngudu yaku mwaka uyu gaka niko kahinda karia kega. Ngudu yaku nigwetereire na guku nikuo iri Ocean View Ridge Vipingo kuria ugiaka mucii waku wa gicwaini. Achievers Paradise Kemuka Gong no wake mucii waku guku okirutaga wira Nairobi. Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Thogora ni kwambiriria ciringi 399. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Lads Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Twacokereria na tuthie na mbere na mohoro maitu kuria ministry ya ugima wa mwiri no ithiite na mbere na guthingatwo kurunga magesha maria magomeire mubango wa urigitani wa SHA aniguo gutigirira ati arwaru aria mathie mathibitari-ini kumatha motungata macio ni marigitwo hatari na mihinga o yothe. Taria Victor Kennedy aratariria ritana riri rikitio ni muthikabu wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wairaira.
Ona gũtuĩka thirikari nene ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũkoretwo kiuga kũrĩ ona mageca mabatiĩ kũrũngwo. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina. Ithuĩ ta Catholic Church tũkoretwo hingo ciothe tuki provide more than 25%, more than a quarter ya all health services thĩinĩ wa bũrũri. Even going to up to 30%. Orĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrũnga mageca marĩa magũmĩire SHA nĩguo mũingĩ ũkamũkagĩra motungata no hũthũ mathibitarĩ-inĩ. Andũ a Kenya nĩ makoretwo magĩeterera mũno na makuiga nĩ mekwenda kuona SHA ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. No kurathiĩ kumwe ĩkaruta wĩra wega na tukaigua atĩ nĩ andũ amwe nĩ mateithĩkĩte, no kũndũ kũingĩ mũno gũtirĩ kũrakinyanĩra, maũndũ maingĩ matirĩ marakinyanĩra ta ũrĩa arĩa maramũkĩra services cia SHA mangĩenda. Oroho nĩ augĩte ta kanitha nĩ mekũnyitanĩra na thirikari harĩ kũnina ũnyihu wa atungati a arwaru mathibitarĩ-inĩ, kũrĩa mekwambĩrĩria thukuru wa gũthomithagia arutwo a ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩa-inĩ Mathioya. Na tukona atĩ nĩ tũbataire na ithuĩ kũnyitanĩra na thirikari thĩinĩ wa kuongerera aruti a wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ ona thĩinĩ wa health fields in our country. No nyumba ĩno tumicorete yambate ngoroba 5 no twaka ground floor na first floor kũkũngĩ tukamitwaraga kũringana na finance ũrĩa ĩrakorwo ĩkĩonekana. Makĩaria hĩndĩ ya kwamba mũthingi wa waki wa thibitarĩ ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩa-inĩ Mĩrĩ Mũriũki augĩte arutwo a mbere makoywo warĩka itĩna rĩa mbere mũthia-inĩ wa mwaka twerekeire. Kou nĩ gũteithia sana arutwo mathome haraka, alafu marĩkia kũthoma nĩ makũruta wĩra thibitarĩ ciatũ gũkũ Murang'a na gũkũ Mathioya, na nĩ tũramenya kũrĩ na shortage ya aruti wĩra thibitarĩ ciatũ. Kĩambĩrĩria nursing college ĩno turenda kuongerera harĩ capacity ĩrĩa thirikari ikoragwo ĩnayo ya training of nurses, nĩgetha gũtigatuĩke atĩ nĩ kũrĩ kinya handũ nĩ gũkwaga andũ a kũruta wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩa-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Murang'a, kaingĩ na kaingĩ wĩra wa mĩako wonekaga ta arĩ wĩra wa arũme tu, ĩndĩ ũrĩa matukũ marathiĩ na mbere magĩtirũkaga, noguo wĩra ũyũ ũragucĩrĩria ona atumia kwĩmathĩra ũboco wao. Elizabeth Waithiageni nĩ ũmwe wa arĩa marikĩtie magũrũ make thĩinĩ wa wĩra ũyũ, ũrĩa augĩte atĩ mũteithĩrĩirie gũkorwo agĩtirĩrĩra mũciĩ wake, na ningĩ arutaga na ũcamba na kũruta nguo nĩ gwĩthamba. Mĩrĩ Nyambura wa Kibe nĩ acemanĩtie na mũtumia ũyũ itũũra-inĩ rĩa Umoja Lanet na akaharĩria riboti ĩyo. Rũcinĩ imeretanaitĩka itũũra-inĩ rĩa Umoja Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru, turacemania na Elizabeth Waithiageni arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kwĩharĩria nĩgetha aingĩre wĩra-inĩ wake, ũrĩa nĩ wa gũconga mahiga ma gwaka, wĩra ũrĩa kaingĩ wonekaga ũrĩ wa arũme. Witũ nĩ Nyĩrĩ, ndokire Naikuru ũguo kũhacwo, ngĩhika na ngĩcoka ngiuma, ndĩna ciana 3. Elizabeth ambagĩrĩria mũthenya wake na ũtheru wa mũciĩ, agacoka akaingĩra wĩra-inĩ wake kuma thaa 2 rũcinĩ nginya thaa 9 hwaĩ-inĩ kũrĩ riũa kana mbura, ethaĩte ũũ wega kũng'ethanĩra na ũndũ o wothe ũngĩmũgiria ndagakinyĩre ũboco wake, amu kagũrũ karĩ ime gakirĩte karĩ mũhu. Wĩra njũkaga nginyaga wĩra-inĩ thaa 2, wĩra wa gũconga mahiga njokaga kuma thaa 2 nginya thaa 9. Wĩra-inĩ ũrĩa arutĩte gwa kahinda ka mĩaka 10 wa gũconga mahiga, Elizabeth arauga ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, ĩndĩ nĩ etĩkĩrĩke na mĩtũkĩ nĩ arũme arĩa atũire amarugagĩra irio cia mĩako mbere ya gwĩkora agĩthambĩra nao iria-inĩ rĩmwe. Ndambĩrĩirie na kũruga ngiuma kũruga ngĩkora arĩa ndarugagĩra aingĩ marĩa gũconga mahiga, ngĩmoria kana manyonie gũconga,
makinjira ngĩambĩrĩria gũconga makinyonia kuma mwaka 2015 nginya thaa ici njongaga mahiga. Nyina ũyũ wa ciana ithatũ arauga wĩra ũyũ nĩ ũmũgunĩte gĩkĩro kĩa nginyagia kũmũthomithĩria ciana. Ndiona warĩ na thĩna tondũ nĩ hotete gũthomithia mwana ũcio ũrĩkĩtie form 4 na agathiĩ kothi ya saloon na harĩ ũngĩ wĩ form 2 na no thomithagia. O ta mawĩra marĩa mangĩ, wĩra ũyũ ũrĩ ona mathĩna maguo. Maita maingĩ rĩngĩ ũthũkũma rĩngĩ ngiri ũgathiĩ ũkamĩganio gĩa kũrĩa, nĩyo ya kũrĩha cukuru na nĩyo ya kũrĩha nyũmba. Na to nginya ũthũkũme ona ngiri nĩ ũgũthũkũma nginya 300 mũthenya kũringana na ihiga nĩ rĩũmire. Tondũ nginya nĩ ũthiaga ũkaruta wĩra rĩngĩ wiki 2 ũkaga mweri mũgima. Rĩrĩa wathiĩ wĩra rĩngĩ mwana nĩ arwarire, wetirwo mwana nĩ mũrwaru, nĩwe ũthiĩ ũtware mwana waku thibitarĩ winuke na ũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkũrĩhwo. Arĩa marutithanagia nake makĩmũgathĩrĩria nĩ wĩrutĩri wake na gũtuanga mĩhaka ya gũtuĩka kũrĩ mawĩra ma arũme na atumia. Nĩ erutĩire wĩra-inĩ ũyũ, tukiungana nake kurutaga wĩra ũyũ wa gũconga mahiga tondũ nake uga hatirĩ wĩra angĩthura. Na ona atumia aingĩ no muone mawĩra kũu tondũ hena wĩra wa kweheria tũmahiga akaruta akaiga harĩ ũguo kũmeheria harĩa matemerwo nĩ aronaga ciringi yake. Enda kũmera mũndũ ndagacagũre wĩra, athiĩ erutĩre wĩra, athiĩ ahoe wĩra nĩ akuona wĩra, na gũtirĩ wĩra mũritũ, mũndũ nĩ erutĩre na ngoro ahote gũteithia family yake. Harĩ wĩra ũrutagwo nĩ arũme, mutumia Elizabeth nĩ aigĩte gĩthimo-inĩ na akona no ahote kũruta wĩra ũyũ nĩguo kũnyitĩrĩra family yake na ciana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Umoja Lanet, kaunti ya Nakuru, itagwo Mĩrĩ Nyambura wa Kibe. Haya, no kwĩtĩkĩra na gũthiĩ na mbere na gũkĩrera ciana. Kaunti ya Nyandarua rĩu nĩ kũrĩkanĩte mũno na ũrĩmi wa irio iria cikũraga gwa kahinda ka mĩeri 3 ta minji, karati, mboga na itũngũrũ na iria cicokaga kwendio gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Arĩmi amwe rĩu nĩ manjĩrĩirie kũrugũria kana nĩ manjĩrĩirie kũgarũrĩra kuma ũrĩmi-inĩ wa gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ na ningĩ kĩrĩa gĩceke kĩa mahuti kĩrĩa gĩkũrĩkanĩte ta macaki, na ithenya-inĩ rĩu makambĩrĩria ũrĩmi wa gĩtũngũrũ mũthemba wa spring onion kumana na thoko njega gũkũ bũrũri-inĩ. Simon Gure ena riboti makĩria. Itũra-inĩ rĩa Mwangaza Kĩbĩbĩri tũracemania na Esther Muthoni arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtaharia mũgũnda-inĩ ũrĩa ahandĩte gĩtũngũrũ mũthemba wa spring onion, mũmera ũrĩa ekĩrĩire mũno kuona ngarama ya kũrĩma ĩrĩ thĩ na thoko nĩ njega. Nĩ twĩtĩagĩra mũno kũrĩma na tondũ niĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi twĩ hamwe na mũthuri wakwa, ndĩrakĩona nĩ wega ndĩkĩmete nĩgetha moke makĩone ũrĩmi ũrĩa nĩmaga na nĩ mabiũ ngona mũndũ angĩrĩma na ero congratulation tondũ wa wĩra ũrĩa araruta rĩ, at least nĩ akoragwo ena moral wa gũthiĩ na mbere. Atarĩirie atĩ mũgarũ na irio cia kĩmera kĩmwe, itũngũrũ icio cirĩ na umithio harĩ mũndũ ũkomborete mũgũnda, kuona no arĩme imera 3 kana 4 harĩ mwaka. We akĩrahĩra gũkorwo athomithĩtie ciana ciake na agaka kumana na ũrĩmi ũcio. Advantage ĩrĩa niĩ tũkoragwo nayo ya kũrĩma irio cia gũkombora ya mĩeri 3 nĩ mĩega tondũ mĩeri 3 rĩ, thĩinĩ wa mwaka mũgima rĩ nĩ ngũrĩma at least imera 3. No ingiuga hande mbembe nĩ citekaga ihinda iraihu tondũ cikũthiĩ mwaka mũgima. Rĩu agĩkora atĩrĩrĩ, hĩndĩ ndĩrarĩma indo cia mĩeri 3 rĩ nĩ njiguaga ngenete tondũ noguo cirahe faida nene na nĩ cirandeithia. Arĩa aheaga kĩbarũa maugĩte ũrĩmi ũcio nĩ ũthondekete mĩeke ya mawĩra, mbeũ njĩthĩ makĩũrio gwĩthema na ũrĩu na kũiyũkia mĩeke ta ĩyo. Ici ona ndĩ haha mũgũnda, taici kwĩ andũ maikarĩte kũrĩa Mũnyugu, wĩra wao no gũikara kũu, wĩra wao no njohi, kũhũngahũnga njohi. Ĩguo wĩra ũkĩrĩ mũingĩ. Mũnyugu wĩra wanyu no njohi. Mwana ta niĩ ndahanokire, niĩ nyinaga nyĩmbo ciumaga ta Gĩthũkũ, nyinaga nyĩmbo ciakwa, na Ngai nĩakũmũrathima mũngĩũka mũtigane na cang'aa ti manuthu akamakari nitiganei na njohi jameni. Thirikari ona kũhana ũguo nĩ yũrĩtie gũthaitĩra mũrĩmi kuona irio kuma mabũrũri ma nanja nĩ cirehete ũcindani mũnene na ũguo kuna mũrĩmi wa Kenya moko. Rĩu agĩkora atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaingĩhirio magoti rĩ, ũgakora kwĩna maũndũ mamwe marathiĩ makaritũha mũno. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ rĩrĩ, ambunge aitũ
sana sana Wanjiko wa Muhia atware msaada ucio kuria bunge nigetha mamenye uria mangihota gutwehereria uhoro wa indo icio ciumaga na kuunja cigoka thiini wa bururi witu nigetha at least ona twari mari tukaigwa ni turetira gukorwo ithui turia mirimi guku na irio iria turarima ni cituiganite. Muthoni no akoretwo akirima irio ingi ta ndania, mboga na beetroot na ota aruti wira ake makerahira ati urimi ni urihaga bata tu mundu ekire kio. Urimi ni uri faida, reke njuge urimi ni uri faida nene biu tondu nie kuma riria ndokire guku kana kuma riria ndaingirire kwa muthuri wakwa na muthuri wakwa ngikimukora ithuĩ tutire twandikwo handu na ni turerete ciana tondu na ciana ciakwa ni cikirikitie cukuru na cigagiga citeithia cigakiumagara na kuu no ndingiuga mugunda nduri faida. Mugunda ni uri faida nene muno no ria wiciragia ati ringi ni agire wira na kuu Nairobi agatura ati etereire wira ati no wabici angiona mbeca ri ucio tiguo mwico. Wewe theka mugunda gakuota kana kaithi upande karati vitunguu wande waru wewe umefaidika jameni, mwache kunywa changa. Mugaro na riciria ria andu aingi ati mugunda-ini gutire na umithio. Esther Muthoni wa Njogu ni kionereria kiega ati mundu angigiginyana no one umithio munene kumana na urimi na nikio riu arathingata arimi makiria kaunti-ini ya Nyandarua gutigirira ati ni mekira kio migunda-ini yao nigetha gutigirira ni mona uboco wa o muthenya. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Mwangaza, Kibibiri, kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure. Na tuigire wonjoria-ini na kuria ni ati thirikari ni yarĩire mĩtaratara ya kugathika magoti ma ihinda iraya handu-ini ha magoti maracenjio oro mwaka, kuona ati uyu ni thina ukoretwo kinyihia aigithia na ningĩ na kuremwo gubanga biacara ciao na kioneki kia kahinda karaya. Ni ndeto yanĩrĩirwo ni minista wa wonjoria na wĩigithia Lee Kinyanjui ari muciĩ-inĩ munene wa Naikuru hingo ya gĩikaro na aigithia kuma honge ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Young people can do something in this country. Minister Lee Kinyanjui ekoragia gĩikaro-inĩ kĩa wĩigithia no kũria kĩrĩa ministry yake ĩkoretwo ĩkĩriũnga bũrũri-inĩ kwenjera kĩrĩa rĩera rĩa wonjoria rĩrabatara, kũrĩa eranĩire ciĩgiĩ mũbango wa kũrũngĩrĩria mũtaratara wa thirikari wa ũngania wa magoti. We're working on a tax policy and I think it's for that reason that you've heard the president say that there must be better working engagement between parliament and the executive, so that also we don't introduce changes that negate the very purpose for which taxation is supposed to have. Thina wa magoti marate beba o mwaka ukoretwo kiagithia bũrũri wa Kenya rĩera rĩega kũrĩ onjoria na iganda, kũrĩa kwa ihinda imwe cia iganda ici ikoretwo igĩthamĩra mabũrũri-inĩ tũrigainie. Minister ũyũ akiuga ũyũ nĩ thina thirikari nene yorotereirie kũnina. And we are seeking that there'll be a dialogue around how can we improve this, how can we avoid that in future, so that when you talk to investors, we can tell them for the next 5 years, this is what to expect. And I think these are issues that are very important in creating a stable business environment. Nitwahoya about uhoro wa market the hospitality industry Nakuru at large. Twauga nitukwenda market nginya thĩ cia nja. Na rĩu mũcemanio mũthima mwega tondu minister wa CS witũ nĩ atũtarĩria ũrĩa marageria gwĩka nĩgetha industry itũ twĩke nĩrarorwo wega. Onjoria arĩa megwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru makĩenda thirikari ĩhĩke waki wa kĩharo kĩa ndege kĩa Raneti na barabara nene ya kuma Rironi gũikũrũka Naikuru nĩguo kwandandũra wĩigithia kaunti-inĩ ya Naikuru. Wa mbere nĩ twa request tũrĩkĩrio airport itũ, wa kerĩ nĩ twa request the Afraha Stadium iturekerio kwandandurwo kwa bara ĩno ya Rironi Mau Summit nĩguo gũkorwo gũgĩteithia mũno tondu nĩguo kũgirĩrĩria jamu ĩrĩa andũ mararaga bara na nĩguo gũkuhĩhia kinya thabarĩ mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na ũmũthĩ thoko-inĩ citũ rĩu tũrang'etia mathogora ma indo citiganĩte thoko-inĩ ya Elbagon kũrĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru na thoko ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu.
Tukimulika mathogora ma indo ndunyu-ini tugucera thoko ya Elbagon Moro county ya Nakuru na thoko ya Eldoret county ya Uasin Gishu. Thoko-ini ya Elbagon nyama ya ng'ombe kilo ĩmwe rendio gatagati ga ciringi 450 na ciringi 500, matumbo makendio gatagati ga ciringi 200 na ciringi 250, mutwe wa ng'ombe urendio gatagati ga ciringi 1,000 nginyagia ciringi 3,000. Eldoret county ya Uasin Gishu bebe nyumu ikũnia rĩa kilo 90 rendio ciringi 6,000, kasuku wa kilo 2 gakendio ciringi 150, bebe njũa cikendio gatagati ga ciringi 15 nginyagia ciringi 30, ndengũ kilo 1 cirendio ciringi 200, mboco muthemba wa yellow beans cikendio ciringi 180, matumbĩ tray ĩmwe makendio ciringi 400 na rĩo itumbĩ rĩmwe rĩkendio ciringi 15. Na macino mũtukotete gũkũmathĩra kĩndũ-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kurewe mwendi wa mathako tuingira iharo-ini na mubango wa ministry ya mathako wa kugia na ceceni cia macambiki kwiyonera ngucanio ya CHAN gatagati ka Harambee Stars ya Kenya na Chipolopolo ya kuria bururi wa Zambia riu ni unyititwo mbaru ni President William Ruto. Ikinya riri rigiuka o riri kiama kia FKF giatinda thiini wa mihango ya guthomithia muingi bata wa guthingatithia mitaratara yothe iria igitwo ya CAF ya kuramata mbitika cia CHAN. Captain Festus Lango ena ndeto ino makiria. Ruto arĩtie o rĩrĩ kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF gĩatinda mĩhang'o-inĩ ya gũthomithia mũingĩ bata wa gũthingatithia mĩtaratara ya CAF ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũramata mbĩtĩka cia CHAN. Kuona kwagararwo kwa mĩtaratara ĩno gũtũmĩte CAF ĩhũre FKF faini 2 ngũrani cia mũigana wa ciringi milioni 9. Mihango ino rungu rwa mubango wa Tusichome Game ihanikire Lakisama, Babadogo na Githurai na igutongoretio ni president wa kiama giki Hussein Mohamed. Tuzungumze kwa sauti moja. Tuseme kama hauna tikiti wewe kaa mtaani. Kama uko na tikiti ya kukuja game on Sunday, kuja mapema asubuhi. Ingia mapema, tulia, shabikia Harambee Stars. Najua watapata ushindi. Alafu waendelee to the next stage. Hatutaki tuwe na sanctions zingine za CAF. Nyinyi mnataka tuzuiliwe kucheza finali hapa? Mnataka tunyimwe Harambee Stars kuendelea to big competitions? Si mnataka tu host AFCON 2027? Kwa hivyo naomba tuwe na nidhamu. Hussein ni erĩire macambĩki mwago ũkahanana na ũrĩa ũgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Itanya rĩa ceceni ici arĩ kũnyihia mũhatĩkano wa macambĩki na gũkĩria mũigana ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ kĩama gĩa CAF harĩ ngucanio ĩmwe. Harambee Stars irabatara ũhotani ĩgĩthaka na Zambia nĩguo ĩrĩkie gacũmbĩrĩ-inĩ ga gĩkundi kĩa A, no Congo na Morocco cingĩkauma draw nayo Kenya ĩhotwo nĩ Zambia. Imwana cia Beni Makathi nĩcio ikarĩkia cirĩ namba 1 na harĩ ngucanio ya quarter final igacemania na namba 2 kuma gĩkundi-inĩ kĩa B. Handũ-inĩ ha Inoro TV tukimurika mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Wikendi ino Tusichome Game nakio kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2025 na 2026 kĩa ligi nene ya Ngeretha EPL rĩu kĩranjia ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gũbangĩtwo ngucanio ĩmwe ya kũhingũra kĩmera gĩkĩ gatagatĩ ga timu ya Liverpool na Bournemouth, na mbĩtĩka ĩno ĩrambĩrĩria thaa 4. Harĩ ngucanio ĩno ĩgũthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Liverpool kũrĩa Anfield Stadium. Timu ici cierĩ citirĩ na mũthaki ũkwaga gũthaka thĩinĩ wa ngucanio ĩno kumana na nguraro. Ende Liverpool megũkorwo na kĩbarũa kĩnene makĩendwo kwandĩkithio hotani kuona nĩ wateteri a gĩkombe gĩkĩ. Ndia mbĩtĩka cia EPL nĩ akenu. Tuikirie tugucokereria na ndereti itu hwaina muthenya wa mũthĩ Richard Wanjiru ũrĩa nĩ mũthaũri wa maũndũ megiĩ ũteti oro ũndũ ũmwe na mwathanĩre nĩ akinyĩtie thĩinĩ wa studio cia Inoro TV. Ndũgathiĩ kũraihu, karoha.